Waki wa gacĩra gaka koraihu ũnyihĩire kilomita 1 hakuhĩ na ndemu ĩno ya Rwera nĩko gacũngĩrĩirie ngucanio gatagatĩ ka mũingĩ wa Murera gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja na rũhonge rwa kũramata maĩ bũrũri-inĩ wa Ruma. Thutha wa gũtangĩka kwa mĩaka mĩingĩ harĩ gũkĩrania ndemu ĩno gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yao, mũingĩ ũracokanĩrĩria mbeca wĩthondekere njĩra ĩno na ĩrĩa maugĩte nĩ kũhũthia mĩthiĩre yao na makĩria ciana ciao igĩthiĩ thukuru. Njĩra ĩno nĩyo tũgeraga tũgĩthiĩ wĩra, ciana cigĩthiĩ thukuru igeraga njĩra o ĩno. Rĩu ĩngĩ kĩmomoro ithuĩ nĩ ithuĩ tũmia na ciana citũ obvious thukuru rĩ marathiĩ kũ? O thukuru Rwera ĩtagwo Njege, mũrĩthiĩ thukuru kũ? O Njege. Rĩu koguo nĩ ũgoka ũkuĩte ciana ciaku ndemu ĩno hĩndĩ ĩrĩa yaihũra ũkuaga mwana waku ũkamũrigia kuma kũu nginya kũu barabara-inĩ. Mwana angiuma na magũrũ ti nyina ũragagwo, nĩ mwana ũcio menyagwo ũrĩa nyina ekũhonokio na mwana akahonokio nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Niĩ ndingĩkiria hau na nĩndacokia ngatho. Ĩndĩ rũhonge rwa Ruma rugĩte waki wa gacĩra gaka nĩ ũhingĩrĩirie maĩ ma ndemu ĩno gũtherera yaihũra, makiuga nĩ ũgwati mũnene thingo ciao ingiuna, makĩendekithia kamomorwo nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Bwana MCA yuko hapa, tumesikiza maoni yenu. Sisi tukiimplement the Water Act, implement in consultation with the stakeholders. Part of stakeholders anakuanga mwananchi, sio? Ile kitu inafaa kufanyika hapa ni kazi mingi zaidi, kile tu other than just hii. Ni kazi mingi zaidi. So the reason tumeleta hii pale ni kwa sababu kuna shida ya hii ikiwa pale. Na hiyo imekuja kuletwa nini na wataalamu wetu. Sasa tuwezi kani kama tuwasikizi, John ya kutusaidia ni nani? Ndio hawa. Hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ ndemu-inĩ ĩno, mũingĩ ũreganĩte na itua rĩa wa Ruma na njĩra nene, makiuga nĩ magathĩkĩte culvert cia kũigana cia maĩ kũgerera, no mũmori wa njĩra ĩno nĩ kũmauna moko thutha wa kwĩhotha kũhũthia mĩthiĩre yao. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩtia na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩenda o tiga angĩkorwo ithuĩ twĩkĩrĩte mĩhunguru ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ithuĩ nĩ twakĩrwo ndaraca na nĩ tũgũkorwo tũiganĩra, nĩ tũgũkorwo tũkenete. MCA wa wodi ya Murera Ngatha wa Mbiri augĩte mũingĩ ũkoretwo na nditi nene gũkĩrania ndemu ĩno, makĩria ciana iria ithomagĩra mathukuru-inĩ marĩa me camba-inĩ cia kahũa. Thabarĩ ĩkoretwo ĩ nditũ mũno kũrĩ andũ arĩa makoragwo makiuma bande ĩno magĩthiĩ gũthomera cukuru harĩa ĩtagwo Rwera, ĩrĩa harĩa ĩtagwo Rwera, na ciana nyingĩ ikaremwo nginya nĩ gũthiĩ cukuru. Rĩu hingũra mũingĩ twanyitanire na mũingĩ tũkiuga tũthondeke handũ haha nĩguo ciana irengagĩre, nĩ ikoretwo igĩthiĩ ikahota gũkĩrĩra haha, nĩkĩo ũrona andũ nĩ marakĩrĩra. Thutha wa gũikanĩria mĩario wa Ruma na mũingĩ maraiguana njĩra ĩno ndĩkũmomorwo, ĩndĩ nĩ ĩrabatara gwakwo wega makĩria nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na ũgwati o wothe. Kuma ndemu-inĩ ya Rwera Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.